Mũthia-inĩ wa kiumia, atumia a thoko ya Maragwa nĩ marurumũrire mbara cia maĩ thutha wa kuga nĩ maiganĩire na motungata ma kambuni ya Muswasco. Ĩndĩ namba nene ya aikari gũkũ Maragwa na Mũrang'a ya mũhuro matirĩ marakinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua, na arĩa makinyĩirwo nĩ maĩ maya magayagĩrwo na matukũ no ti hĩndĩ ciothe. Riboti ĩno nĩ ĩtumũrĩte njũkanĩrĩra kũrĩ aikari a Thabathaba na Keno, ĩrĩa nĩ taũni ĩkũrĩte na njĩra nene, ĩndĩ maĩ gũkũ nĩ ng'ano cia marimũ. Gũkũ rĩu Muswesco nĩ matũgiĩte mũno na maĩ, tondũ no ma-supply maĩ gũkũ Sabasaba. Kĩrĩa kĩratũhĩnga Keno kana nganja iria twĩna cio rĩ, nĩ maĩ. Ithuĩ tũtirĩ maĩ, tondũ ta rĩu Wambui, ũngĩthiĩ haha ũrore mũtaro ũyũ, mũtaro ũyũ ũihũrĩte mahuti. Korwo twĩna maĩ rĩ, no tũhote gũthambia mĩtaro ĩyo ĩthere, kana kũrĩa tũrarutĩra wĩra rĩ, gũkorwo gwĩ gũtheri. Rĩu tũreka budget ya maĩ na ya irio. Tũkũruta kũ cia maĩ na cia irio? Na nĩguo kũhanire ũru. Ũrĩhe nyũmba ya wĩra, ũcoke ũrĩhe license, ũcoke ningĩ maĩ ũgũre. Nona kaũndũ kau nĩ taratũhinyĩrĩria mũno. Aikari na ahũri biacara nĩ mokĩrĩire kambuni ya maĩ ya Muswasco makĩmĩũria ĩtige gũcocera ngũĩ cia ũtambia wa maĩ, kuona andũ arĩa mekĩrĩirwo maĩ nĩ namba nini mũno na magayagĩrwo maĩ macio ta njahĩko, amu monekaga mũthenya ũmwe harĩ kiumia. Niĩ ndaingĩrĩtie maĩ ma Mwasco maĩ na njĩrĩga kũnyua maĩ January 2020, na ũmũthĩ ũyũ kĩroko nĩ ndũmĩirwo message ya kwĩrwo ndĩhe maĩ, ndĩhe bill. Gũkũ gũtirĩ maĩ, na tũngĩenda akorwo kwĩ maĩ, kana tũkũrutĩrwo Thĩka kana tũkũrutĩrwo kũ, ithuĩ tũreherwo maĩ matheru. Aikari nĩ morĩtie matarĩrio kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ tabarĩra-inĩ ya maĩ ya mwaka wa 2014 ĩrĩa yarutaga maĩ mwena wa Icicĩ Kangĩma nĩguo matwarwo Kenol. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o kambuni ya Muswasco, John Macharia, nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ maĩ nĩ mathimagwo na matukũ, kuona o ũrĩa taũni ĩno ĩrakũra noguo andũ marongerereka. Na rationing ĩrĩa tũhũthagĩra, nĩ ũgũkora rĩngĩ twaheana ndukũ ta 4 mwena ũyũ wa gũkũ Keno, na rĩngĩ ndukũ 3 kũrĩa Kabati, na nĩgetha mũndũ wothe atuĩke wa gũkinyĩrwo nĩ maĩ na maĩ mekũmũigana, na nĩgetha tũtangi tũrĩa tuothe menatuo mĩciĩ-inĩ tũgatuĩka twa kũihũra, na nĩgetha makahota kũũmĩrĩria tũgĩtua kũheana ihinda rĩu rĩngĩ. Kambuni ya Muswasco nĩ ĩthiĩte igoti-inĩ gũthitanga thirikari ya kaunti ya Murang'a, mũthubarĩ wa Murang'a, kambuni ya maĩ ya Muwasco hamwe na rũhonge rwa ũramati wa maĩ wa Zareb. Muswasco ĩgĩthitanga honge icio gũtabania mawoni ma mũingĩ ma kũhĩtũkia mũthubarĩ wa Murang'a ũkinye Maragwa kĩmahĩtia. Hoya na gĩtĩo, twĩnyihĩtie tũkĩũria CS witũ Alice Wahome manyitanie na gavana witũ Irũngũ Kang'ata na atongoria arĩa mathurirwo Murang'a, manyitanĩre macire me kĩmwe, tondũ nĩ atongoria twathurire na nĩ atongoria twendete na atongoria mekũhota gũtũrutĩra wĩra. Hapa kwenu Murang'a tumesema tunaanza hapa Maragwa, tuko na dam inaitwa Maragwa 4 ambayo tutaanzia hapo. That will be our first program, na tumesema ya kwamba tutaketi chini na Kang'ata na wale wengine tukubaliane which are the priority areas. Rũĩ rũrũ rwa Mũtoho nĩruo rũnyotoraga aikari a gũkũ Mũtoho, Thabathaba, Karũgia na matũũra mothe marĩa marigicĩirie, na kũngĩtuthũka mũrimũ wa gatema, aikari a matũũra maya matiericaga, na nĩkĩo marahoya mekĩrĩrwo maĩ matheru ma kũnyua. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.